nĩ ICU ĩrĩa ĩhingũrĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia, thibitarĩ-inĩ wa Nanyuki Teaching and Referral, ĩrĩa ĩrĩtangĩkagĩra arwaru a homa ya coronavirus, o ũndũ ũmwe na arwaru angĩ arĩa marabatara motungata ma ICU. Tuko na critical care unit hapa ambaye iko na vitanda 12 za HDU na vitanda 6 za ICU. Ventilator 5 iria nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 35 nĩ igathĩkĩtwo ICU-inĩ ĩno, kũrĩa manathi 18 merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩtangĩkĩra arwaru thibitarĩ-inĩ ĩno. Tayari tushaweza kuwa na ventilator 5, na ventilator ndiyo changamoto kubwa katika nchi yote na duniani nzima. Akiaria hĩndĩ ya gũthũrima ICU ĩno, Gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi augĩte kaunti ĩno ĩratanya gũkorwo na itanda itanyihĩire 328 cia kũmĩhotithia kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Katika model yenyewe sisi Laikipia tunalenga vitanda 328 328 isolation beds, na katika ICU lengo letu tunitufikishe in a minimum ya 10. Ona kũrĩ o ũguo, wagi wa ceceni cia gũthima andũ kĩmumu kaunti-inĩ ĩno nĩ mũhĩnga mũnene harĩ kũhĩtana na mũrimũ ũyũ, ona gũtuĩka thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩranĩire kũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yahota kwĩgwatĩra ceceni yao ya gũthimana. Do we have a COVID testing facility ourselves? No. Although we are working on something jointly with the national government. Oho thirikari ya Laikipia ina matanya ma kũgathĩka ventilator 5 thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.